Agnes Thenya arakinyĩrio igoti-inĩ rĩa Kandara mbere ya mũcirithania Eric Mutunga akĩng'etherwo nĩ thitango cia kũhũra kĩmwana kĩmwe thutha wa gũgĩkora kĩrũgamĩte na mwarĩ, thitango ĩrĩa areganĩte nayo na kũrekererio na bodi ya ciringi 100,000 kana kĩndũ kĩa mũigana wa mbeca ta icio, gũkũ cira wake ũkĩrarĩrĩrio gũthikĩrĩrio tarĩki 17 mweri-inĩ wa gatandatũ mwaka ũyũ. Igoti-inĩ rĩu rĩa Kandara, arũme atatũ arĩa nĩ Peter Maina Mwangi, Peter Kamau Wanjikũ na James Gĩcũrũ nĩ magũmĩirwo na thitango cia ũnyitani wa kĩahinya, kũrĩa Peter Maina Mwangi kwĩrĩkanĩte itũũra-inĩ rĩa Mahuria gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kandara nĩ anyitire kĩahinya mũirĩtu wa mĩaka 17 tarĩki 10 mweri wa ĩna mwaka ũyũ, thitango ĩrĩa areganĩte nayo na kũrekererio na bodi ya ciringi 100,000. James Gĩcũrũ ũrĩa nake ong'etheirwo nĩ thitango ta ĩno nĩ athitangĩirwo ũnyitani-inĩ wa kĩahinya mwena wa Wĩteithie Thĩka, kũrĩa kũrerĩkana nĩ hahamire mũirĩtu wa mĩaka 17 gatagatĩ ga tarĩki 12 nginyagia tarĩki 27 mweri ũyũ, thitango ĩrĩa nake areganĩte nayo na akarekererio na bodi ya ciringi 100,000. Peter Kamau nake ũrĩa thitangĩirwo thitango cia kũhahama kamwana kamwe ka mĩaka 9 tarĩki 16 mweri ũyũ kuma itũũra rĩa Methi, Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a, onake nĩ arakinyirio mbere ya mũcirithania ũyũ, kũrĩa onake areganĩte na thitango ĩno na akarekererio na bodi ya ciringi 300,000. Tũgĩthiĩ na mbere magoti-inĩ, arutwo ana a thukuru wa sekondari wa Kiambutu mwena wa Kandara nĩ mathitangĩtwo na thitango 2 cia ũici wa laptop 11, CPU na waya cia thitima cia mũigana wa ciringi 3,409. Erĩ gatagatĩ ka arutwo aya nĩ macoketio mbaũ-inĩ na thitango cia kũnyitĩkana na indo cia kũiywo cia mũigana wa ciringi 12,000. Arutwo aya nĩ metĩkĩrĩte thitango ici na kũringana na watho wa ciana nĩ magacokio igoti-inĩ mũthenya wa rũciũ hĩndĩ ĩrĩa cira ũyũ ũgakorwo ũkĩgwetwo. Handũ-inĩ ha Kameme TV mohoro gĩtaũ, njĩtagwo Waithaka Kenyua.